Kimuno nikujita nigetha njoke thini wa Inoro TV nigetha tukiaria uhoro uyu wa tumia reke njoke muno nigetha nani ndikarire giti nigetha tukiarie wega no na tutari turambiriria maundu maingi ringi nginya tutamenyanite nawe na nginya kwanyu ni kuri ici ni ndo cie haha ino ni ndo haha riu tondu ranjirire ati turakungwira atumia ngatha na mutumia ngatha kana atumia aria makoretwo mari na gatu thiini wa bururi ni ngucokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni andeithĩtie ni undu wa wira uria ndutite through atumia a Women's Guild ngaheo award igiri imwe ngaheo ni the head of state etagwo head of state commendation of the order of Grand Warrior of Kenya na ndaheirwo na niwe no na ndaheirwo mwaka wa 2013 na neka process wega koragwo ho niwe no riu ici nĩ medals iria mundu akiheagwo cia kuonania titheru ni urutite wira na ni uruwite na ni ugukionaga kake ka package kena kala ya katio ni koragwo hana thiini ona andu matire mona thiini uri koragwo hana ici ni medals iria mundu agikagira riria ringi uguthie state function kana undu tocio cia kuonania ati ni wahetwo kiheo kiu ni head of state haya nayo no giniriko ino ingi nayo ndirahetwo last year kuria gwetagwo United States of America ni andu metagwo Wayne State University kundu ndathiete wira wa kwaria uhoro wa atumia na thayo ngithiururuka thiini wa 7 states in the US giariria colleges, churches na communities uhoro wa thayo just before the US elections ni tondu ni ngoretwo ngiruta wira wa thayo ni urona iretwo Global Peace Maker Award 2016 ni undu wa ku recognize wira uria ngoretwo ngiruta guthomithia atumia uhoro wa gukorwo me agents of peace, healing and reconciliation makiria guku bururi witu wa Kenya ona thiini wa Africa na nitwirigite ku host conference nene kuria Rwanda in 2011 twetite atumia from 23 different African countries atumia a Kristiano na twametete nigetha twarie uhoro ucio wore atumia mangituika agents a thayo kana mabarothi a thayo kwao tondu amwe Africa ni gukoretwo na misukasuko ona guku gwitu recently ni urakionire uria kurari na ngucanio nene ona riu iri okuo na ni turenda guthie tugithomithagia atumia ati mena role nene muno ya kuiga thayo ya kwariria thuri yao ya kwariria ciana ciao nigetha tutuike a kuiga thayo ona timu itu ya guild ya mwaka uyu iraragia uhoro wa thayo na ni mukuririkana ni twirigite kugia na mahoya manene muno kuria Kasarani mweri 8 mweri wena mwaka uyu tukihoera thayo na tukigia nao na nene muno ya kujoinwo ni the first lady her excellency Margaret Kenyatta tukihoera thayo thiini wa ithurano iria ciokaga na tutioe ati ona ni gukuhana uguo kurahanaga no Ngai agituteithia kugatha atumia ta 7,000 thiini wa Kasarani Stadium tukihoya uhoro wa thayo kwoguo ino ni recognition ya wira ucio wa kuthomithia atumia uhoro wa thayo iria ndaheirwo ni Wayne State University in the US riu kwanyu ni kukwaje kejuge ni ndimo Kenya na juge gwitu njiguaga tari Kenya guothe ngaigua any place for me is home in Kenya no mundu ndakiri hario imire na riu haria haitu ni njiareirwo Kiambu na njiareirwo itura ritagwo ria Ikino thiini wa Githunguri na kou nikuo nguriire ngathomera cukuru witagwo Riuki Primary School ngicoka ngithie St Anne's Riuki oro hau ngigithoma ngigicoka ngigua aca nie kuma tene ni nyendete ku explore na kumenya maundu maria mangi
A level ngigwa ndikwenda guthomera hakuhi na muci na ngiyuria cukuru ya Kakamega itagwo Mukumu Girls nikuo ndathomeire for my A levels. Na ngikimenya maundu maingi makonie community ya na ku Western ona thiini wa Nyanza nguririkana tuokaga na OTC na tukoimira Kisumu tukamba guthiiriki kuria thamaki na tugakenera uhoro ucio kugo no uhoro wa na nigucukuria kire kitoto ndo muri tatumia na muri tatongore no mwaka mukoro mwe no ria bururi unginyita na makiria na haya de uhoro wa kuingira utungata-ini wa kanitha wa uingiririe warikia thukuru uguo kana no wambite kuruta maira mangi nigetha ucokere uingire utungata-ini tigana na maundu mangi utungata uria ndungataga riu na ni wega tukiuge uguo ati ndutaga wira riu as the national organizer wa PCA Women's Guild na ni ndutete wira ucio kahinda riu ka miaka 12 irathie guthira no mbere ya wira ucio ni ndarutite mawira mangi no korwo ndakuriire family yake Kristiano ngirerwo na njira ya Kristiano na ngikiingirio kanitha ndikairetu kanini na ngicoka riria ndahikire ngikiingira oro ringi wega kanitha-ini na ngicoka ngijoin ndirio a very young mother thiini wa gikundi giki kia Women's Guild so ndonire mawira mega maria marutaga na my mother in law niwe wanyonirie uhoro wa guild na ngiona mawira mega ngikijoin arioho ndariho ni ahurukirio ni mwathani na ni arutite wira mwega tondu githe ndugukiona wira wake nduorite korwo eho ri ndiakwirwo mugeithie tondu njino koni aragira kwirorera ndariho my mother and my mother in love ni mathiete kwi mwathani no mawira mao mega no tumonaga through us na riu gukienda gukwira itana join wira uyu na ndarikia cukuru ni ndambire guthie kuruta wira as an untrained teacher ogo ni ndathomithirie kahinda ka mieri 8 ngicoka daima guthomithia ngijoin Standard Bank na ni ndarutire wira vengi iyo kahinda ka miaka 16 for 16 years so I have a checkered career in banking niguo nefio how nefio riu kidikira kegi uhoro andu ni atia kwena undu mungi maragi uhoro wa kiama iki kia Women's Guild muri na members igana kwanja kiama gitu kia Women's Guild ni kinene na ni wega kuga ati tutire thiini wa Kenya tu turi thiini wa East Africa tondu kanitha witu wa PCA we Kenya, Uganda na Tanzania na kuguothe ni turi members ede kuma mwaka wa 2011 ni twanjirie gutambia guild thiini wa diaspora na koguo turiona members a guild full members kuria thiini wa UK itura ria London kanitha witagwo PCA UK Outreach ona kuo twina members to commissionete na mararuta mawira maria turaruta maforaga the same constitution uguo na ni thia kumoha itambaya twina ngi in US kuria Boston ona otwamurite na tukoha itambaya na marumarigirira ona program citu na mawira ma guild na mararuta wira mwega muno so we have actually become an international Christian organization na koguo tukiuga namba nini ni ta atumia 200 mahurujukite kana maspreadete kundu kuguothe turoiga na ndona kigondo cio na wikinero ndo cio nira mukurite ni genaga tondu iyo niyo yari vision yakwa ngijoini wira uyu gukuria gikundi giki kia Women's Guild nigetha mawira mega maria kirutaga mahote kuhunja thiini to wa bururi witu no ona mabururi mangi ma East Africa ona thiini wa diaspora na ningiona Africa no tuhutetie tondu ningithia micemanio mingi na ngamenta ikundi nyingi cia tumia kanitha ingi na makona gikundi kia Women's Guild nikirutaga wira mwega na magaturumirira gikundi kia atumia ya niki magunikaga mundu agigira gikundi kia guild mutumia mutogo ajira wagire young mother niki kugunika nake
Kenya bejuge ate gikundi kia Women's Guild to kia atumia tu nginya airetu nituri airetu a Women's Guild na actually kia jirio ni airetu na airetu acio magicoka makihika magituika atumia na twi na following nene muno ya airetu a Women's Guild meyo haga gitambaya giki twiyohaga na maruturutithanagia wira nao wega no juge urori ria mutumia agunekaga wa mbere mutumia ni agunekaga ni urutani mwega na mataro maria aheagwo thiini wa gikundi kia Women's Guild tondu ni tu empowerga atumia na njira nyingi muno uhoro wa kumathomithia economic empowerment tari ni turuta wira na program imwe itagwo Maisha Bora Nyumbani tuthomithagia atumia guthondeka detergents guthondeka yogurt guthondeka gwika tie and dye na atumia acio ni macokaga makaiga their small industries na makahota guthondeka indo icio na makendia macukuru makendia makanitha na makahota kwirugamirira ningi ni twitaga andu a wonjorithia kana andu arimi thiini wa semina itu nigetha tuthomithia atumia uhoro wa kwirugamirira uhoro wa economic empowerment iguru ri uguo ni turutanaga muno uhoro wa family tondu yo ni pire mwe nene muno thiini wa gikundi gitu kia Women's Guild uhoro wa ku uphold family values na tukenda family irugame wega tukenda family citu cionekane ari role model thiini wa family institution koguo ni tuthomithagia mutumia uyu ona muiretu uyu waingira guild tukamuhariria wega nigetha agatuika mutumia mukinyaniru riria agatuika wa kuhika ona ari muiretu o hari ari agatuika muiretu mukinyaniru koguo ni tuma empowerga na njira nene muno mathia ni twikaga leadership development na ni avata muno kumathomithia uhoro wa leadership nigetha tukama prepare ati hangigia na kamweke ka leadership to kanithaini ona bururi-ini na twina atumia ingi muno matuikite atongoria thiini wa bururi a gikundi kia Women's Guild tukamathomithia about leadership who is a leader nikiagiriire ni gwika na maundu ta macio koguo ni benefitaga na njira nene muno na atumia itu mega tuwe ndirona uguo no kuri andu makigaga ati atumia cio anga nimako maikariria thuri acio ndimera atia riu na ni mugugu ucio no ndu muno nginya tukiria riu ni kwata gucokia ngiuria ta kiu reke ngwire riria mutumia agia na hinyari nionekaga kana andu makona ta hihi angeikarira muthuri no uguo tiguo kuri tondu riria mutumia atuika empowered benefit yo iflowaga to the whole family idwe tutiria guikarira thuri kwanja idwe turutagwo wega ni kirikaniro na ni tugithomithagia atumia itu uhoro wa submission magatuika agusubmit kuri athuri yao no ningi submission tikuga utuike ngombo ni kuga ni ura submit kuri muthuri waku na we ni uracoka also kurutithia wira talents iria Ngai akuhete tondu na atumia mombetwo na muhianire wa Ngai na Ngai ni amahete iheo na iheo icio ni tuma encourageaga macirutithie wira na riria macirutithia wira tamaka iteithagia family yothe koguo uhoro wa guikarira ti ndikuona uria twikaga uguo ni akuma empower nigetha family yothe igatuika empowered ni ukuririkana mundu umwe wa Ghana mutongoria woigaga ati when you educate a man you educate a single person but when you educate a woman you educate the whole society riu koguo mutumia empowerment yo ni hotaga guthie ika flow to the entire family ndege muno Kenya beguthomere ndumiriri cia andu aria marakwirorera ni ngi muno marakwirorera well done Mrs. Mushiri we role model na ndirakwirorera jitagwo Lilian Karari o ndira tari wa kuria kwa Mrs. Karari nibe haya ndugo turorere mundogerega araria atiriri ni mumbi ira mutumia ucio Ngai amurathime muno ni mutumia afata muno akaga nginyagia micii
dinanyita kikia mshora wega akaginya machine ni wikite counseling we counselor the counselor ndo dare kia vegi ndashokire thukuru githoma counseling psychology so I'm a counselor by profession na meciaga ni mehatirire kuona no kaga ni kugatwara wa meci andu ni marakaya muno ndi ngoragwo na Jumatatu ngoragwo na andu mokaga gutarana magatara horo wa meci ukona andu makigwa meciaga ni uritwo ni hinya na riwae makiria kihiko niguo nikuratuika meci ni rituhite muno no kai meci no ithuĩ tũritũhagia ithuĩ nĩ ithuĩ tũritũhagia meci na ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga Women's Guild ĩthomithie atumia muno ũhoro wa meci ũrĩa mũtumia agĩrĩire nĩ gũikara meci na mũciĩ reke nyambe njuge it is a gift kũgĩa na mũciĩ na kũgĩa na family todo mũndũ wĩna family ena kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ na nĩ agatiga kĩndũ thutha rĩu kwoguo ona kũritũhĩte nĩ wega tũkamenya our roles na mũndũ angĩmenya role yake na play wega mũthuri aka-play role yake mũtumia nake aka-play role yake tugacoka tukaheana gĩtĩo kahe mũthuri gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na mũtumia nake akaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ciana ikaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire torĩa Biblia yugĩte mĩciĩ nĩ ĩikaraga na thayũ na nĩ tũhunjagia mũno na tũgathomithia mũno ũhoro wa mĩciĩ gũikara ĩna thayũ na ĩikarĩte wega because rĩrĩa family is strong kanitha nĩ strong society nĩ strong nginya bũrũri nĩ ũtuĩkaga strong family nĩyo bedrock ya society na kwoguo nĩ wega mũno tũgaka mĩciĩ na ĩkagĩa na hinya thengio mũno haya mũndũ ranjũria atĩrĩ ndĩrenda kũria Veronica atĩrĩrĩ nĩkĩ kanitha wa PCEA marega kuoha atumia makinya miaka 60 itambaya thank you muno na njĩra rĩtwa rĩake nĩ thengio muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ nĩ kĩũragio tugaga guild nĩ ũtungata na ũtungata mũndũ anjagia rĩrĩa eyani na hinya na tikũrega tũregaga na ũru nĩ to encourage aga atumia na iretu rĩrĩa marĩ yani moke ma join the Women's Guild tondũ pira ĩmwe nene muno ya Women's Guild nĩ pira ya service gũthiĩ kumagara na gũtungata na tondũ nĩ twĩkaga mentorship muno twendaga rĩrĩa atumia marĩ anyinyi airetu rĩrĩa marĩ anyinyi magoka makarũmĩrĩra na ti ũhoro wĩ hinya makarũmĩrĩra guild na magacoka makatungata na magacoka makamũrwo magakĩohwo itambaya na nĩ tugaga atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩũke mũcerere nĩ atuĩkaga mũrata wa guild tondũ tungata nĩ mandũrĩ limit na tũkamũ embrace na amwe matungataga wega mũno marĩ ta Women's Guild o ta Women's Guild tũrĩ hamwe nao na koguo miaka wakinya 60 ndokuohwo wakinya 60 ona ti 60 actually it's 55 tukinyagia mũndũ kuoha gĩtambaya miaka 55 no nĩ waigua wohwo tene ũgũcontinue gũserve nginya miaka ĩrĩa yothe Ngai ndanyita hondeka ya nĩgũtheria haya mũndũ ngĩkanjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ngwĩciria nĩ ũkũmenya Njoroge Geithia elder ũcio witũ wa kanitha-inĩ wa Java-inĩ PCEA na nĩ arauta wĩra mwega mũno njĩtagwo Rosemary ũkoragwo wĩ Java-inĩ ũthiaga wa Java-inĩ thiaga kanitha wa Java-inĩ PCEA thĩinĩ wa Kĩrigiti Parish Kiambu Presbytery haya mũndũ ngĩakanjĩra niĩ ndĩ single mother na tũtiganĩra mũthuri wakwa ta mĩaka 10 no njohwo gĩtambaya ndĩ member wa PCEA single mothers nĩ tũmohaga itambaya ona tũmathomithagia mũno provided nĩ aikarĩte mũtumia uikarite wega uramrũmĩrĩra kanitha wega tutire thĩna na single mothers ona nĩ tũholdaga conferences cia single mothers nĩgetha makomanĩrĩria tondũ ũyũ nĩ challenge ĩmwe ĩrĩa ĩkuo na rĩngĩ ti kwenda kwa mũndũ nĩ mathĩna marĩa mokaga ta ũrĩa tũkwaragia in the family koguo ronake angĩrũmĩrĩra neyandĩkithie nĩekwamũrwo na atuo member wa Women's Guild single mothers are always welcome ndĩranjĩra nĩ arakena mũno agĩkuonete go Flora ũngĩakanjĩra nĩ ũramarathima mũno mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia no ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ mwĩrĩtu mwendete biũ nĩ ngatha biũ we nĩwe tũrakobia ita Wambui wa Mũhũmũki na ũngĩakanjĩra etagwo Irene Geithia Veronica Ari School Mate St
St Anne's mwirene gatha ni wira mwega amen no likane Irene ne ndamukira ngeithi cio ciothe na ngacokia ngatho ni murathikiriria ngai amurathime na mwike wega andike ni murakorea kundu gutiganite na taru wajira wathire nginya kuria mukumu netawa Cynthia Misihu na ni kuri mukumu girls high ni thikuru cina kuna cikene nginya na mathako ndio wari na kuguo ri ni na experience ro wino ya utongoria na gate kanitha gutiukaga ati andu anasa kana Jubilee gukaga andu othe ri niki nginyithania bururi riu ri kiria kinginyithithania bururi andu aitu ndimwire no uhoro uria ngugaga wa kuheana gitio na kumenya ati ithuothe turi a Kenya a bururi umwe na njuge tondu nie ni turatherete muno thiine wa wira wakwa twi bururi muthaka muno turi andu ega muno andu tio oru ni atongoria amwe mahingicithagia andu tondu riria nie ndathomaga Kakamega utire mundu waturitaga ta Mugikuyu we were all the same ona ngihetukira Kisumu ona muthi uyu tutikoragwo na utiganu ucio no riria tuoka uhoro wa siasa icio nicio ithukagia but Kenyans aige the majority at the grassroots matire thina bururi kiria kingi unyitithania pio ni kindu gitagwo patriotism tumenye ithuothe turi ene bururi na bururi uyu ni witu na gutire kundu kungi tungita home tiga Kenya twende bururi uyu tuwicirie wega na tudesire ku pass on heritage yo ya kunyitithania andu thiini wa bururi haya mundu ajira tiriri the member wa Women's Guild kuria Naikuru kuria Jerusalem parish na Mwangaza Church na ni akena muno na noende guthomithio maundu ma tie and die mundu makinyira atia kuu kwao guteithika maria atumia tacio kuu Mwangaza Church ina Ikuru ona kuu Naikuru no twarie na andu a maisha bora nyumbani na no ahurire thimu ucio rori uguo later nigetha tuhote kwaraniria nake na tunyitithanie na andu acio metagwo maisha bora nyumbani na nigetha mathie na mahote guthomithia atumia kuu maundu maria mangika ya mayanti ni ndimwendete muno cha Jerry kuma Naroko ndageithika Jerry witu etagwo Miriam no wa my brother na ndake na nikumuigua ni andiki muno mona ngekajira jitagwo the old member wa Thika Mrs Kavinga Theja etagwo Theja kana ni Thika ndina nita akiga haleluya Mrs Mushiri keep it up ama guild old member ono wa guild kuma tene haya ugekajira mwirene tumwendete muno ugekajira andu makenete ndirathoma ciothe ndirigona ciothe nigwicokera nigukwirira kwira ni irakena wega muno maundu maingi muno megie uhoro wa riwe tamu tugikugwira witangatha itu ni hetu iheo nyingi ni uthiete maundu maingi muno niki wiguaga o hindi ciothe ukenda gukira gwika niki gikupushaga gukira everyday kiria kipushaga gukira o rucini ni kwenda gwikira mundu hinya to encourage someone thiini wa muturire tondu ni maugo turoiga maundu ni marituhaga na mundu angeigua ndari na hinya particularly mutumia aigua ni oritwo ni hinya mucie wothe ni uragwo ni hinya tondu nginya ciana icũthagĩrĩria mutumia uria egwika na uria kuga na koguo nie kiria gĩsparaga na kiheaga inspiration ni gukira rucini na njemanie na mundu ndimwire Ngai ni amwendete na ndimwire Ngai ena hinya na njire mutumia arahuka hau uikarite tiho wagirire Ngai ena undu ungi mwega agigwikira na ena a future and a hope for you ni gukira njire muiretu atiriri uraigura onake ni uritwo ni hinya ucio tiguo mwisho Ngai ena undu ungi mwega angika ni nyendete ku encourage andu na kumera ni kuhotekaga it is possible na kumera there is hope giving somebody hope in life ndio kirega kwa mwisho tondu matha maicio niguthira marathira niguthira na makorogo mahana uguo nigutigora atiga wira ni ukweherera
ni uraritaya gukorwo mutongoria uguthie kuna nikiongerera kuririkanagwo nakio. Okay, ni wega tondu ni opportunity njega njire athikiriria akwa ni njoya ingi ni maiguite no ni wega mamenye ati ni nginyite hindi ya kuritaya mwisho wa mwaka uyu na ndina igongona ria retirement mweri 8 mweri wa December. It's on a Friday na tugakorwo guku kanitha wa St Andrews tondu ni hwandu othe mangihota guka na ndiraritaya ni undu wa gukinyia miaka ni nginyitie miaka iria turitayaga nayo na ngacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kunginyiria hau. Reke ngwire Njoroge kuritaya tikuga ni watiga wira uria urarutaga. For me ku empower atumia it is not ati ni kwandikwo, it is a calling. Koguo no go continue ku empower atumia na riu ni ukiwe ninge ndakiritaya riu ndigwituika consultant ngage consultant no gaka guthomithia uhoro wa gwaka micii ngathomithia atumia ngamacokaniriria o uhoro wa gwaka micii ngathomithia airitu uria onao mangihota gu stand farm na mahote kuhuthira iheo ciao ngathomithio na anake ona athuri ona ne thomithagia ni njitagwo ni PCMF na ngamera niki atumia mendaga niki onao mangika riu kuoguo tondu ni ugukiona ndikiremereirwo muno na ugindikire onaguo no nguthie na mbere guthomithia no makiria ni ndirenda kuruta wira no uhoro wa ku encourage andu uhoro wa kuiga thayu na kuthomithia uhoro wa kuiga. Asante sana tugakwendera mahinda mega kama ndona nio kana no akorwo na kiuria hihi uhoro waku ni mwega muno karibu sana. Thank you mwana reke tuwe mwiroreri mweke ucio hatigia mwiroreri hi watu ma SMS imwe ungirora uria ari maraiga ni uyu arajire to Justin Mushogia araiga ni akena niwe ni role model wake gekajira to Masigitahi na kana nyina wa Shiro Gaithia Mrs Mushiri no mwire ni mutumia wa bata muno and wa kirathimo haria tumia thini wa bururi Ngai amurathime na ukoragwo we neighbor wake atetagwo nyina wa Shiro. Nyina wa Shiro ni my immediate neighbor. Thank you nyina wa Shiro, you are a wonderful neighbor. Ni wega muno, thank you muno gwicio tukurikiria hau ndende nyingi muno cia gukwira na cia gukwen kari na makaiga ni wa marutira wira kahinda ka miaka 10 miaka 12 12 years. Thank you muno na no turi gwita ringi nigetha ukiariria andu. Thank you. Asante sana. Ucio tuma nake Veronica Mushiri niwe uma gatha itu muthenya wa muthe na akoragwo ari muikariri gite wa kiama kia Women's Guild ya kanitha wa PCA na niwe tugukeragia nake no kwa maundu maingĩ muno mamwege ndira kindu kingi nguongerera njitagwo Njoroge wa Githĩnji cemania muthenya wa rucio Ngai enda oha tafari-inĩ ya Inoro rucinĩ citagwo kuma guo